Nĩndakũgeithia mũrata na mũthikĩrĩria wa rwĩga rwa mana mwathani ũgocwo kahinda kangĩ kega ona kamweke Ngai witũ atũhe twaranĩrie tũmanĩrĩrie na twĩkĩrane hinya kũhĩtũkĩra tabarĩra ĩno ya rwĩga rwa mana. Ũrutani ũrĩa tũkoretwo tũrĩ naguo nĩ ngerekano cia wohanĩri, ũrĩa Ngai ohagĩra mehia ma ciana ciake akamahe kĩambĩrĩria kĩerũ na agatwarana nao ta matarĩ mehia kana matarĩ meka ũndũ ona ũrĩkũ. Na my brother, my sister, ndĩ haha ngũmĩrĩrie onawe no amũkĩre wohanĩri rĩrĩa Ngai aheanaga, tondũ Ngai ndarĩ gĩkoro, akwohera akohagĩra na akariganĩrwo na agatuĩka wa gũtwarana nawe. Na tũkiuge atĩa, rĩtwa rĩa Jehova Ngai witũ rĩrogocwo. October nĩyo yarora gũthira, cukuru nĩrahingio, ndĩramenya twĩna ciana mĩciĩ. Reke ngwĩre Ngai witũ no aratũteithia, wega wake na ũtugi wake no gũtũteithia. Na kinya hau hatigarĩte, ũrĩa wanagũkua ndarĩ anogio nĩwe, no agũkuĩte na no egũgũteithia kũrĩkia thabarĩ. Mwathani arogocwo. Mũthenya nĩtũronire ũrĩa Ngai oheire ciana cia Isiraeli. Rĩrĩa mahoire mũhianano wa gacaũ, wa thahabu wa gacaũ, Musa akĩgwa mbere ya Ngai akĩmũthaitha, tondũ Ngai nĩehĩtĩte kwananga Aisiraeli. Ngai akĩmũthaitha na akĩmwĩra ariganĩrwo nĩ marakara make, o ta ũrĩa nawe ũngĩrũgama gatagatĩ-inĩ nĩgetha ũhoere bũrũri waku, ũhoere famĩlĩ yaku, ũhoere kanitha waku, ũhoere wĩra waku, ũrũgame in the gap mwanya-inĩ, ũhoe nake Ngai atuĩke wa kũhoria marakara make ta ũrĩa ekire hĩndĩ ya Musa. Angĩkorwo Ngai nĩoheire Aisiraeli nĩ ũndũ wa mahoya ma Musa rĩ, nĩkĩ kĩratũma wone ta ũtangĩhoya? Ngai ohere famĩlĩ yaku, Ngai ohere mũthuri waku kana mũtumia waku, Ngai ohere wĩra waku, kambuni yaku, kana Ngai atuĩka wa kũhonia na kwohera bũrũri witũ. Mũthĩ ndĩra tuone example, nĩndĩramenya na ndũrĩ weciria, nĩũĩ Ngai nĩoheire Kaini, iyo nawe Ngai no akwohere. Angĩkorwo Ngai nĩoheire Kaini, onawe Ngai no akwohere. Ngai oheire Kaini atĩa? Tũthoma thĩinĩ ibuku rĩa Kĩambĩrĩria 4 kuma mũraini wa 9 atĩrĩrĩ. Nake Jehova akĩũria Kaini atĩrĩ, arĩ ha mũrũ wa nyũkwa Habili? Nake akĩmũcokeria atĩrĩ, niĩ ndiũĩ, kaĩ arĩ niĩ mũmenyereri wa mũrũ wa maitũ? Ĩyo nĩ attitude njũru biũ. Jehova akĩmũũria atĩrĩrĩ, nĩ atĩa wĩkĩte? Ta thikĩrĩria, thakame ya mũrũ wa nyũkwa nĩrangaĩra ĩrĩ tĩri-inĩ. Na rĩrĩ, nĩũgwatĩtwo nĩ kĩrumi na ũkaingatwo mũgũnda ũrĩa wathamirie kanua kaguo kwamũkĩra thakame ya mũrũ wa nyũkwa kuma guoko-inĩ gwaku. Rĩrĩa ũrĩũrĩmaga rĩ, ndũgacoka gũciarĩra maciaro maguo, ũgũtuĩka mũndũ ũtakindagĩria, we wakũrũraga gũkũ thĩ. Nake Kaini akĩra Jehova atĩrĩ, iherithia rĩakwa nĩ inene gũkĩra ũrĩa ingĩhota gwĩtiria. Ũmũthĩ ũyũ nĩ ũranyingata kuma mũgũnda-inĩ ũyũ na ndũre hithĩtwo ũthiũ waku gũtuĩka mũndũ ũtakindagĩria na kũrũraga gũkũ thĩ, na ũrĩa wothe ũkanyona nĩ akanjũraga. No Jehova akĩmwĩra atĩrĩ, aca ti ũguo, mũndũ ona ũrĩkũ angĩkoraga Kaini nĩ akarĩhĩrio maita 7. Jehova agĩcoka agĩkĩra Kaini rũũri nĩgetha ũrĩa wothe ũngĩmuona ndakanamũrage. Nĩ ũndũ ũcio Kaini akĩehera kuma harĩ Jehova na agĩtũũra bũrũri-inĩ wa Nodu mwena wa irathĩro ya Edeni. Rũgano rwa bata na rũgano rwega mũno rũratũririkania ũrĩa Kaini atuirwo itua nĩ Ngai. Onokorwo nĩtũraga kũmuona akĩra Ngai nĩ sori nĩ ũndũ wa ũguo ndeka, nĩ acokire kwĩ Ngai. No ũndũ ũrĩa mũnene mũno na wa bata mũno thĩinĩ wa repentance nĩ direction. Nĩ direction. Angĩkorwo nĩ watua itua rĩa gũcokerera Ngai, that is most important. The prodigal son ndahonire rĩrĩa macemanirie na ithe, rĩrĩa atuire itua rĩa gũcokerera ithe, hau nĩho ũhonio wake wambĩrĩire. Rĩrĩa Kaini athire kwĩ Ngai akĩmwĩra, Mwathani, no anduĩra itua, ndirarega, no anduĩra itua, no itua rĩu
nĩ rĩritũ mũno rĩtwa rĩu nĩ makĩria ũrĩa ingĩhota gwĩtiria ũrĩa ũngĩkorwo ũkĩhĩtũkĩra ũndũ no ũthiĩ kũrĩ Ngai wĩre Mwathani ona angĩkorwo nĩ wiru yaku ũndũ ũyũ nĩ wanditũhĩra mũno Mwathani ndeithia noguo nĩguo Kaini ekire agĩthiĩ kwĩ Ngai akĩmwĩra itua rĩaku nĩ inene mũno itua rĩu nĩ kuga atĩrĩrĩ mũndũ wothe angĩgacemania na niĩ no anjũrage no Ngai akĩra Kaini aca Kaini aca ũrĩa wakũhutia Kaini ngakũrĩhĩria maita mũgwanja nĩ Ngai ũrera Kaini na rera Kaini ũrĩa woraga mũrũ wa nyina my brother na my sister angĩkorwo Ngai nĩ acokirie nĩ njiguaga ngacira wa Ngai ndũrĩ apiru angĩkorwo Kaini nĩ acokirie apiru kũrĩ Ngai na akĩmwĩra Ngai ririkana Mwathani nĩ watuĩra itua inene mũno na Ngai akĩmũthikĩrĩria na to kũmũthikĩrĩria maandĩko makĩmwĩkĩra rũri rwa kũmũgitĩra nĩkĩ kĩratũma wone ta Ngai atangĩkwohera nĩkĩ kĩratũma wone ta Ngai atangĩgũteithia thĩinĩ wa ũndũ ũrĩa ũrahĩtũkĩra thĩinĩ wa mĩnyamaro yaku thĩinĩ wa ũndũ ũcio ũrarũa naguo kana maũndũ marĩa ũratũngana namo nĩkĩ kĩratũma wone ta Ngai angĩgũteithia mũteithia wa Kaini arĩ muoyo ũrĩa wateithirie Kaini reke ndĩmũhũthĩre ndĩmenya ndũrĩ waigua injiri ya Kaini na njĩra ĩyo we Kaini nĩ oragire mũrũ no nĩ athire kwĩ Ngai na akĩra Mwathani tũro rĩakwa nĩ inene mũno na Ngai akĩmũthikĩrĩria Ngai akĩmwĩra nĩ ngakũrĩhĩria na to ũguo Kaini nĩ ngũgwĩkĩra rũri Ngai no agwĩkĩre rũri rwa tha Ngai no agwĩkĩre rũri rwa ũtugi Ngai no agwĩkĩre rũri rwa ũgitĩri na ũmenyeri wake thĩinĩ wa mũtũrĩre waku ũngĩtuĩka wa gũthiĩ kũrĩ we ũmũherere no mwĩre akwohere nĩ ngerekano cia wohanĩri Ngai arotũteithia reke tũhoe nĩ twagũcokeria ngathĩ wa Mwathani witũ Jesũ nĩ gũtwarĩria na gũtũruta na kiugo gĩaku mũthenya wa ũmũthĩ watũririkania wĩ Ngai wohagĩra mehia wĩ Ngai woheire Kaini rĩrĩa okire kũrĩ we na akĩrĩra mbere yaku nĩ ũndũ wa ituĩro rĩrĩa wamũtuĩrĩire Mwathani nĩ wamũiguĩrĩre tha nĩ wamwĩkĩrire rũri rwa ũgitĩri na nĩkĩo ingĩhoera my brother na my sister mangĩũka kũrĩ we mũthenya wa ũmũthĩ arĩa marona ta makũraihĩrĩirie kana torakarĩtio nĩo Mwathani tuĩka wa kũmaiguĩra tha no mekere rũri rwa ũtugi waku na tha ciaku nĩ twagũtia na twagũcokeria ngatho nĩ gũtwarĩria thĩinĩ wa Kristo Jesũ twahoya na twetĩkia amen amen nĩguo Ngai akũrathime na Ngai agwĩke wega ndacokia ngatho na ndakena mũno nĩ ũndũ wa support yaku thengi nĩ ũndũ wa message ciaku ũrandũmĩra ona nĩ thengi nĩ ũndũ wa gũshare message ĩno ĩtuĩke kĩrathimo harĩ mũndũ ũngĩ nĩngwendete wĩ kĩrathimo na asante sana nĩ ũndũ wa time yaku rathimwo nĩ Ngai